Yes, nema gũtirarĩ kũthũ na haha nginyĩtio nĩ tha cia Ngai. Maũndũ nĩ maingĩ, mĩbango ĩgabangwo mĩingĩ, no tha cia Ngai igacoka igatũhitha. Tha cia Ngai nĩcio itũmĩte tũkorwo twĩ haha, onawe harĩa ũratũthikĩrĩria, tha cia Ngai nĩcio ikũigĩte. Na tũheo kaũndũ kega biũ gaka ga Paũlũ abangĩirwo oragwo atanakinya kũrĩa athiaga. Ngai akiumbũrania mĩbango ĩyo yothe na maũndũ macio mothe magĩthata. Tha cia Ngai irogũkinyĩra, tha cia Ngai irokorwo hamwe nawe, irotwarana nawe na iroikaraga nawe mahinda maku mothe. Tũkũgeithie ngeithi cia rũcinĩ. Wĩ mwega? Kwanyu nĩ kwega? Kwerwo atĩa? Ĩ, kwerwo atĩa, nĩgetha tũgĩtwarane wega. Niĩ ngetwo Gatonye wa Pogwa me. Yes, coconut jamba kara unengere mwenjerere. Njamba nengere mwenjerere. Yes. Ĩni. Na nĩ ndauga amen, nĩ mahoya mega. Ĩ, gĩtũhithwo nĩ Ngai. Yes. Ĩ, tha ciake itwarane na ithuĩ. Actually nĩ ũkoragwo na kaũndũ kau ga tuoka rũcinĩ, nĩ ũtũmaga njigue ngomĩrĩria maũndũ. Na rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ Ndũkandĩhie. nĩ ngũhunjagĩria ũkomĩrĩria rĩ, ona itegũkũrĩhia to kiugo kĩa Ngai gĩtikĩrĩhagio rĩ, ndũrĩ wahutio mũhuko wa mũhothi ũhutagio ngoro. Mahoya mahutagia nyama. Ah, mũhuko wa mũhothi waku nĩ watarũkire. Ĩ, ũnjĩre ndungata ya Ngai nĩ ũnyũmagĩrĩria. Ĩtĩkĩra tu, ũnyũmagĩrĩria. Nĩ tũrĩkanja na hau mbere. Ĩ, no nginya gũke na ndĩrahũgĩ. Nĩ kũrora maũndũ macio. Twanahoithio nĩ kanda ya kĩrĩa. Kaba ũgĩũke na itega rĩa mĩkohoro. Atĩ mĩkohoro? Ĩ, nĩ ya mbembe. Njũke na gakunia tũkaiga haha. Ĩ, nĩ. Tũgatindĩkage haha To ũguo. tũhĩhagĩria harĩa tũkĩaragia tũtherũkagie. Kamũtũrirũ. Ĩ, nĩ. Nĩ kamũtũrirũ. Ĩ. Ĩya. Ĩ, gaka gakũgwa mwaki. Ĩ, tiga kau. He gathagiri gathondekagwo gakoragwo ge ka thuri. Oh. Rĩu ti njiko ya kawaida, kambatĩte ũguo. Nĩ ta gacumuni kanini, nĩ ta gacumuni mũthuri arota gakinyĩte haha maru-inĩ. Kariũmba. Ĩhĩ, nĩ ka mabati. No ugatũrwo tũrima ũguo. Oh. Nĩ ta gathagiri yani karũgamĩte ta Oh, gacumuni. gwitũ getagwo mũgwerũ. Mũgwerũ nĩko kau athuri mataganagĩria kau eika. Oh. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩngĩ ndĩrota. Naguo mũtũrirũ nĩ wa kũhuha. Ĩ, mũtũrirũ rĩu nĩ wa kũhuha. Ithuĩ twagetaga kamũtũrirũ. Oh, nĩguo. Ah, okay. Yes. Kwanyu no mũhaka mũthuri ikare ũguo? Ĩ. Kwanyu nĩ kwa heho? Ĩ, gwitũ nĩ kwa heho. Kwanja ta mweri ũyũ tũrathiĩ wa mũgwanja kwanyu rĩ, ti kũrĩa hĩndĩ ĩyo gũkĩgwaga mbarabu? Yes. Magumu kwĩ heho. Ĩ, we, kwĩ heho. Koguo reke athuri Mataganĩrie mĩtũrirũ. Kĩmera mataganie mĩtũrirũ. Yes. Nĩũĩ mweri wa mũgwanja nĩ wĩtagwo mworia nyoni, na rĩmwe ũgacenjio ũgetwo mworia tũthee. Nĩ ũrĩa tũragio kuorio. Ĩni. Rĩu ĩ, nĩ tũkwenda rĩrĩ gatonyeri na time ndĩrakĩona. Okay. Rĩ, nĩ tũkwenda tũrore rĩrĩ mũgũka rĩ ũrĩmagwo na ndũ, nĩ ndũ ciĩkĩragwo hau, tondũ nyamũ njokete kuona mũgũka ũrĩa ũbundithagia andũ, yani ti gũbundithia, like mũndũ arĩa maũndũ marĩa mũndũ gũkũ acoraga, nĩ acoraga maũndũ manene mũno, no acoka thĩ mothe makaharagana. Guo nĩ ũhutagia andũ. Nĩ ũhutagia. Rĩu he kanda ĩranjĩraga o rĩmwe atĩ nĩ epiphany, atĩ ya ĩrĩte ũguo ya thitũkĩra o rĩmwe, aya inui wĩ njaga, ũcoke wĩkĩre iratũ ũthiaga njaga ĩngĩ, ũtuĩkaga njaga makĩria. Ndũrĩ nguo, wĩ sawa, no ũngĩkĩra iratũ rĩu wĩ njaga biũ rĩu. Njaga ĩgatuĩka- Ũiguaga wĩ njaga biũ rĩu nĩ kwanza ũrokorwo na iratũ nene, ũiguaga ta wĩ nja. Ĩ, nĩ ngona tũrore mũgũka, arabu mũgũka rĩ, ona ũrĩa nĩ marĩaga na starehe, no ũkĩrehwo Nairobi ihenya rĩrĩa ũrehagwo narĩo, yani ngari ĩthiaga, no rĩu harĩa yakinya, wakinya rĩu nyingĩ ũkarĩa. Ĩgĩnyitwo ũkahora mũgũka ũcio. starehe. Kaka wana ciene ngoro andũ marateng'ererio Ta kĩga. Ciene ini rĩa mũrwaru athi transplant. Anyway, rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Albert Gacerũ, rwĩmbo rwĩtagwo Mwendwa Wakwa Marirũ. Ketũtũranie wa kũigua ũru nĩ hake. Wenye wivu. Wanjinya. Ĩ, meke ũguo. Ĩ, nĩ ĩ, tondũ angĩgĩkorwo mũndũ atĩ rĩu mwendana na mũndũ waku, mũndũ ũcio nĩ ekwĩita rĩ. Rĩu nĩ agĩkĩite tondũ Nĩ ake. rĩrĩ Tũtirĩ hau ithuĩ. Tũgũgĩkiuga atĩa? Ĩĩ, tũtingĩenda ĩ mũndũ akĩite, no angĩkorwo arenda o maũndũ maku mathũke rĩ, atĩ maũndũ make mangĩra kaba njehere. Rĩu rĩ, tũgĩkwĩra atĩa ũngĩ? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ Ĩĩ. Oh yes, thank you. Nĩ wa Kaburi. Nyaga Donax Surveys. Rĩu cio wa Kaburi. Ĩĩ. Eh, Gĩkomba. Ah, eh, Gĩkomba. Eh, ndiũĩ rĩu ka, by the way, kendige kuga Gĩkomba. No nĩkuo ĩkoragwo. No rĩu No ndiũĩ. ndũngĩmenya Rĩu ũgũthiĩte. Gĩkomba kũhana atĩa, by the way? Ona ndirĩ ndĩrabuatĩrĩra niĩ. No kaigua nĩ kũrakwo. Tondũ rita rĩrĩ kĩragĩcinĩrwo gĩothe. Actually kwendagwo andũ a Gĩkomba macinĩrwo o macoka makahĩhĩrio, o macoka gũgacinwo. Every time gwacinwo he mũndũ ũremagwo gũcoka. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo mathiaga manyihĩte Koguo namba. namba ĩrathiĩ ĩgĩkunderaga. Ĩ tondũ o mwacoka mwacinĩrwo rĩ, he mũndũ no korwo nĩ rũni aroete, na to gũkorwo nĩ rũni aroete, andũ aingĩ a Andũ aingĩ, yes. biacara matuirwo nĩ tũrũni. Mũndũ ũcio nĩ acinĩrwo na bengi no ĩramwĩtia rũni, bengi ndĩkwenda kũmenya kana mũndũ ũyũ nĩ kũhĩrĩrwo arahĩrĩrwo kana nĩ kũiywo arairwo. Mũndũ ũcio ndekũhota gũcoka, koguo namba ĩgathiĩ ĩgĩkunderagio ĩgĩkunderagio. Kwendagwo andũ macinĩrwo anga nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩkinya handũ ha kũnoga. Manoge. Ĩĩ, rita rĩrĩ nĩ kũracinwo na njĩra nene mũno, ona ndikĩũĩ kana andũ amwe nĩ mahotete gũgĩcoka. Na tũgakĩmendithĩria wega. Haya, reke tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily. Ngathĩti ĩna ndeto nyingĩ mũno, ũgũcithoma wega wa download app ya People Daily. Na ũndũ ũmwe wĩ ngathĩti-inĩ ĩno, he wakiri ũthiĩte igoti-inĩ gũkĩrĩra mendekithia merũ. He maũndũ mamwe bani, hena mendekithia merũ marutĩtwo nĩ NTSA. Na kũratuĩka ngari yothe kwambĩrĩria rũciũ, anyway, no igoti rĩhota gũkĩrũgamia tũtiũĩ. Rũciũ thĩ ti mweri ĩmwe? Rũciũ nĩ ĩmwe. Kwambĩrĩria rũciũ ngari yothe nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ inspection. Ĩni. Ĩrĩa ĩkĩrĩtie mĩaka 4. Ngari yothe ĩkĩrĩtie mĩaka 4. Ĩĩ, no tarora kaũndũ gaka, arĩa maroiga ngari ĩkĩrĩtie mĩaka 4, actually no njuge nĩ andũ matoĩ ruo rwa andũ. Akenya tũtũirio nĩ ngari cia Dubai. Ũngĩeheria ngari cia Dubai na ex Japan, ex UK, ngari icio tũgũraga cia mĩaka 8, ũngĩcieheria bara no gũthera ingĩthera. Ti andũ aingĩ mathiaga Kwĩgĩrĩra ngari. CMC Toyota Kenya kũgĩra ngari, tũtũirio nĩ ngari ici. No makoragwo mena ngari njerũ. Ona makoragwo mena kaũndũ ka rĩrĩ atĩ ngari yakĩria mĩaka 4 makariplacĩrwo. Acenjerie. Ĩ, harĩo matithiaga na ngari ya mĩaka 4. Mathiaga na ngari yakinya mĩaka 4 makehererio, nĩ yakũra. Ngari ya mĩaka 4 harĩo nĩ ngũrũ mũno. Ĩ, makehererio. Rĩu gakwa nĩ gakũrũ kũngĩra. Rĩu ĩyo andũ arĩa andũ arĩa maratunga maũndũ maya, ndiũĩ anga andũ nĩ mathiaga kũndũ makariganĩrwo. Koguo o ngari ya mĩaka 4 matingĩthiĩ nayo. Ĩ, makariplacĩrwo makaheo ĩngĩ njerũ. Ĩ, nĩkĩo ũraigua makiuga ngari ya mĩaka 4, harĩo ngari ya mĩaka 4 nĩ mũkebe, nĩ gĩkorogoco. Na nĩcio tũrang'ang'ana. Na ithuĩ Gũkũ ũguo. Na ithuĩ tũgũraga mĩaka 8. Ĩĩ. No ũgakiria andũ ũkĩmeraga wĩna ngari njerũ. Anyway, kũrerwo ngari ĩkĩrĩtie mĩaka 4 kwambĩrĩria rũciũ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmĩtwara inspection. Na kũbuku inspection ĩyo nĩ ũramĩbukĩra kũhĩtũkĩra NTSA portal. Kũbuku nĩ 1,000. Ũcoke inspection fee nĩ 1,000. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kũrambio na ngari haha nĩ ngari irambĩrĩria. Actually he mũndũ ũratara mathabu ngona kana ona ũndũ ũyũ nĩ possible. Tũngĩgĩkorwo nĩ ũhoro wa rũciũ, no borithi ndaigua makĩrwo atĩ matikambie anga anga kũ enforce, no nĩ mũbango wĩho. No mũbango thutha-inĩ nĩ nginya nduthi na tuktuk ĩrĩa ĩrĩcoka gũkĩrĩhio 500. Wakorwo ngari yaku ĩtekĩtwo inspection, tondũ yekwo inspection nĩ ũkũheo certificate ya kwĩrwo ngari ĩyo no ĩgere barabara-inĩ. Wĩharĩrie fine ya ciringi 20,000. 20,000. Kenya kwĩna registered cars, tũtegũtara rori na nduthi, ngari 2.6 million, milioni 2.6. Tũngĩtara o ngari ĩkũrĩhio mũigana wa ciringi 2,000. Haya, mũndũ wĩkĩte ithabu ageka ithabu akona haha no ikinye bilioni nginya 10, nĩ kĩndũ kwambĩrĩria 5 to 10 billion. Ĩĩ, na icio nĩ mbeca cia o mwaka. O mwaka. Ĩni, every year. Kai, kai. Nĩ o mwaka. Ĩĩ. Ĩ, he mũndũ wĩkĩte ithabu ũguo. Na tareke ngũririkanie mũthikĩrĩria, nĩ waririkana igoti twerĩtwo ũhoro warĩo? Twerĩtwo igoti rĩa ngari hĩndĩ ĩyo rĩetagwo vehicle circulation tax. Igoti rĩrĩ rĩarĩ rĩa finance bill ya mwaka wa 2024. Andũ makĩrehe thĩna. Nĩ kĩũndũ kĩu, kĩũndũ gĩkĩ kĩa ngari gĩtirĩ gĩatiganwo Nĩkĩo nakĩo. kĩrahihinywo Ngari gĩkacha. itirĩ iratiganwo nacio. Ndakwĩra he mũndũ wĩikarĩte ũguo, ngwĩciria kabalcony-inĩ, akarora ngari iria ciothe ciĩ bara, akamenya ĩ ngari ici ciothe to ineage o kĩndũ. Ĩ, ingĩneo kĩndũ nĩ ngari ici rĩ, maũndũ ĩ to makĩagĩre mũno. Nĩ igoti twambire gũticwo na nĩguo kwĩragwo lisemwalo lipo na kama lipo laja. Laja. Twambire kũmemio na igoti rĩu rĩa vehicle circulation, atĩ ũrĩhe igoti nĩ gũkorwo na ngari. Ĩĩ, tũgĩthimwo tũngĩka Andũ makĩrĩa thĩna, makĩrĩa thĩna, igoti rĩu kĩo nĩ rĩeherio. Nĩrĩo rĩrĩ rĩrakungio na njĩra ĩngĩ, na rĩu in a small scale, tondũ rĩu rĩakĩrĩ nena nene. Nĩ ngari itarĩ iratiganwo nacio. Actually, no, ona no wĩcirie gũkorwo wĩna ngari bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mahĩtia, na nĩ ngũka gũtarĩria hau nĩ igoti rĩu. No tarora haha, haha hena andũ maikarĩte mageciria ngari nĩ cia itonga, makariganĩrwo ngari thikũ ici ti ũtonga. Mũndũ ũyũ wĩna gataxi ka rũni rĩ, na ti wĩra onete kũndũ kũngĩ akarega kũruta rĩ, ena ndigiri nginya, agĩetha mawĩra, agĩthiĩ agĩkomba gakari, akĩandĩka. Gakari kau nĩko karĩagwo gwake. Ũngĩmwĩta gĩtonga nĩgetha ũmũrĩhie magoti nĩkĩ? Mũndũ ũyũ wĩna ka Pro Box rĩ, atũraga orũragia mandathi na keki na mĩgate nako rĩ, kana ona kanyamũ kanini tu akuaga nako kawĩra-inĩ gake, akuaga ngathi cia gũtwara rĩ, andũ arĩa maratara mathabu maya makirĩte makona ici nĩ itonga, nĩ ihũrwo magoti. Ĩĩ, mũthinĩkani andũ matarĩ mawĩra mangĩ mararuta, nginya kũrĩa meyandĩka tũmawĩra makinyĩrwo mathinĩkane. Kũrĩa morĩire. Ĩĩ, kũrĩa mũndũ nĩ ũndũ wa mawĩra maya mangĩ magũkĩandĩkwo marĩa tweragĩrwo thutha wa gĩthomo, Maremire. kũrĩa mũndũ orĩte kũndũ, mũndũ ũcio nĩ akinyĩrwo. Reke ngũtarĩrie. Ũkĩgũra ngari ũhũragwo igoti rĩa import duty gĩkĩro gĩa 25%. Ũgacoka ũkahũrwo igoti rĩtagwo rĩa excise duty gĩkĩro gĩa 25%, actually 25% ya value. Ũgacoka ndũgũtigithio hau, ũgaringwo igoti rĩa VAT 16%. Ũgacoka ũkagũthwo igoti rĩa IDF rĩa 3.5%. Ũkagũthwo igoti rĩa reri rĩtagwo Railway Development Levy rĩa gĩkĩro gĩa 2%. Magoti mothe marĩa ũkoragwo ũkĩrĩha hĩndĩ ĩrĩa ũragũra ngari makoragwo mena goro gũkĩra ngari. Nĩwanyita? Yes. Rĩu nĩ wagũra ngari, nĩ warĩha magoti macio mothe, warĩha 100%. Ngari ya ciringi 1 mirioni yoka 2 mirioni nĩ ũndũ wa magoti. Ndũgũtigithĩrio, wathiĩ gwĩkĩra ngari ĩyo maguta ũrĩhio magoti 13. Ma betũrũ ma Ĩni. maguta. Ĩĩ. Ũrĩhio magoti 13. Warĩhio magoti ta 10 ũkĩgũra ngari, wacoka wongererwo magoti 13. Ũrĩhĩte ũgĩkĩra ngari nĩ magoti 23 rĩu ũrarĩha. Ĩĩ. Geria ũmĩigĩrĩre bara rĩu nyingĩ. Ĩni. Rĩu ningĩ tũrerwo ona ũkĩgũra spare part ũrĩhe VAT na magoti mangĩ. Rĩu ũrerwo atĩrĩrĩ, ona gũthiĩ nayo rĩu nĩ ũrĩrĩhaga ĩkamba kũ-inspectwo. Na no ũraigua no tũrerwo atĩrĩrĩ, ona kũhũthĩra bara nĩ mũkũreherwo toro. Twanini twathira. Akĩte tũrendwo tũcoke hĩndĩ ĩrĩa andũ Ndigiri mathiĩ ya ndigiri. Twenda gũcoka hĩndĩ ya ndigiri. Nĩguo. Eta tũracokio hĩndĩ ya ndigiri, hĩndĩ andũ mathiaga magũrũ. Niĩ ndĩciragia nĩ kũrĩ andũ matakoragwo mena idea tu, andũ moranĩtwo biũ na mũingĩ biũ, atĩ ona matiramenya. Reke ngũtarĩrie mũhiano. Ũngĩtua kũgũra ngari mũthemba wa Probox ya mwaka wa 2019, import duty ũkũrĩha 226,000 thaa ici. Excise duty ũkũrĩha 175,000. VAT ũkũrĩha 167,000. Ũngĩtukania magoti ma IDF na magoti ma RDL ũkũrĩha ciringi itanyihĩire 29,000. Magoti mothe marĩa ũkũrĩhĩraga Probox nĩ kĩndũ manyiha mũno, nĩ kĩndũ 630,000. Kũgũra Probox ĩyo yenyewe nĩ kĩndũ ona ĩngĩthiĩ mũno nĩ kĩndũ 650,000. Probox nĩ 650,000. Ũgathĩkĩrwo magoti. Ma mbeca oro ta icio 650,000. Karinga 1 point kĩndũ ako. Tabakale gakua rĩngĩ. Aya, tũgĩcoka ngathĩti-inĩ ya People Daily. No gĩkĩ no kĩũndũ o kĩngĩ gĩa kĩeha. Hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga kwaria ndeto ici nĩguo twarĩhĩirwo mathĩna mũno. Tũkĩragwo ĩhĩ mũtibatiĩ kwaria ũguo. Ĩhĩ ũgwaria ũguo nĩ maũndũ. Ĩĩ nĩ mbara mũrarahũra. Anga nĩ mwe Kwĩ mũndũ ũtekũĩ anga nĩ ũguo. mwahũra anga ũ anga nĩ mwamenyithia andũ maũndũ macio mekĩke. No rĩu actually SHA muthenya wa ira ngathĩti ĩrandĩkĩte SHA ndĩrutĩte wĩra thikũ 7 kĩmũrutio. Actually ĩno nĩ wiki ya kerĩ, that other week kiumia kĩu kĩngĩ gĩathirĩte nĩ twaiguĩte still SHA mĩtambo ĩyo nĩ yagwĩte ona ngĩgũtarĩria ũrĩa andũ mahetwo rũtha thibitarĩ-inĩ na andũ acio makahata thibitarĩ. Tondũ mũndũ ũyũ ndarĩ na mbia, mĩtambo ya SHA ĩrĩa ĩngĩgũka kuonania nĩ mbeca cigana egũgĩkorwo akĩrũgamĩrĩrwo nacio nĩgetha hihi ona kana ona heo rũtha rwa gũgĩkorwo akĩrigitwo, mũndũ ũcio mĩtambo nĩ ĩgwĩte. Arĩa mahetwo rũtha matirainũka, ona arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩamũkĩrwo thibitarĩ matiramũkĩrwo. Hĩndĩ ĩyo nĩ kiumia kĩu kĩngĩ. Rĩu ira ngathĩti ĩrandĩkĩte SHA thikũ 7 ndĩkoretwo ĩkĩruta wĩra. Actually rũtha nĩ wa nĩgetha ũrigitwo, tondũ SHA no nginya yambe ĩheane rũtha nĩgetha ũkĩrigitwo. Rũtikoretwo rũgĩũka. Nĩ kuga kũrĩ andũ thikũ 7 maikarĩte mena ruo rwao, maikarĩte magĩtindĩkwo nĩ ndwari, andũ maikarĩte mena mathĩna rĩmwe nĩ mĩrimũ mĩritũ mũno, mĩrimũ ĩtangĩeterera. Imagine mũndũ mũrimũ no ũramũrĩa mwĩrĩ na arerwo mũtambo wĩ thĩ. Yani SHA ĩrakoma gũkĩra mũndũ wa cang'a. No ĩrakoma gũkĩra mũrwaru we mwenye. Ĩĩ nĩma. Actually thĩna nĩ haha nĩ atĩrĩrĩ, mũrwaru e wodi agĩkoma nĩ ruo na SHA ĩ wodi. Ĩkomete. Ndiũĩ haha ũrĩa gũgũthiĩ. 7 days ira no kũrĩ one okĩra ũmũthĩ rũcinĩ rũrũ no gũkinya ira ndĩrarĩ ndĩrokĩrĩte andũ arĩa makoragwo makĩrũmbũiya maũndũ ma SHA wa moria maroiga nyamũ nĩ number 1, nyamũ nĩ njega. Of course matingĩmenya, matithiaga, matihũthĩraga, matihũthagĩra. Mena ma insurance marĩa mothe mangĩenda. Ona no korwo matirigitagĩrwo Kenya anyway. Koguo gaka nĩ kaũndũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ naruo ndona SHA ndĩcoketie mbeca cia ũrigiti kũrĩ counties makĩria ma ciringi bilioni 27, 27 billion. Na ti rĩu Dithemba yarĩ na thirĩ wa kĩndũ 8.2 billion. Rĩu nĩ makĩria ma 26 billion, ndĩga actually na kũu 27 billion. Koguo mbeca ici cikongerereka kuma December. Yes. Na haha ona ndikwenda gũtetera ma governors, to ma governors nao nĩ andũ nĩ andũ itekwenda kũgweta ĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waigua magavana atĩ handũ ha kuoya mbeca marorie maũndũ-inĩ ma bata, atĩ gavana he arathiĩ thabarĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ cia 1.1 billion. Seriously. Kathiaga hau. Karĩ kũ gũkũ mũrathiĩ 1.1 billion? Atĩ mũthiĩte thabarĩ cia 1.1 billion. Governors ndingĩmatetera, no ona itekwenda gũtetera governors, gũtiagĩte governors mendete andũ na mendete wĩra wao. Thibitarĩ no kũrigita mararigita. Na nĩ marerwo nginya, by the way, nĩ kũndũ kũndũ thibitarĩ governors makoretwo makĩrwo atĩ matikarĩhie mũndũ. Nĩwanyita? Nĩ makoretwo makĩrwo matikarĩhie mũndũ. Ũcoke wĩigue governors marendwo marigitane na gũtirĩ mbeca maracokerio nĩ SHA kuma Dithemba, nĩ kuonania nĩ mĩeri makĩria ma 6 matacokeirio mbia. Kaĩ governors marendwo meke atĩa? Ndecoka mũhuko wake. Wĩ governor rĩ, na ndirarĩrĩria governor arĩa makĩoyaga mbeca makarĩa ta gĩtheri rĩ, nĩ tuge ona wĩ governor mwega mũhonoku ona wendaga gũtangĩkĩra andũ, ona nĩ wendaga thibitarĩ ikorwo na ndawa, ũgwĩka atĩa? Ndũ ndũngĩ. Actually hakinyĩte wĩ governor no ũkorirwo wĩna hinya ta wa Jesu wa kwĩra andũ oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. To Jesu ndakĩhũthagĩra ndawa. 26 billion itacoketio na nĩ mũrenda thibitarĩ icio ikorwo na ndawa. Nĩ mũrenda andũ marigitwo merwo mwĩinũkĩrei. Actually thĩna nĩ maita merĩ haha. Governors ona tũkĩmũtetagĩra mũtiaragia. Thirikari yoka mũtiaragia ndeto cia SHA atĩ muge mũtiracokerio mbeca, mũnugunaga na gũkũ thĩ. Ndiũĩ no werire governors kwaria ma nĩ mekũrĩo kana nĩ mekũmerio. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ nĩ MPs. Ũrona MPs makĩoya mĩnyonyo atĩ ĩhĩ ndathiĩ kũrĩhĩra andũ me handũ mahatĩte thibitarĩ, na MP ũcio ndaroka kwĩra thirikari ndũrĩhe mbeca ici nĩgetha gavana ona andũ ona tiga rĩu discharge, ona andũ makĩambe marigitwo. Yes, akĩrĩ ona governors arĩa marahota kũruta wĩra ona ũrĩa mũnini mararuta wĩgiĩ maũndũ ma thibitarĩ, eke njuge ona nĩ kũgeria Ĩni. Tondũ wa rĩrĩ, hey, anyway, twambe tũkinya ndeto icio ciothe hau.